Gikuyu augire muthierwo goine no uria rirwo kuona mundu ndangikararia mbugu na agikuyu ni makumitie muno uhoro wa ugona uraguri horohio iria yarumagirira na gucoka kuiga uthingu kuringana na unduire nio mekiraga ngotho na aingi ao maciaragwo na mbugu tondu riu nirio icumo riao. Gutire mundu ungitweka mundu mugo atautetwo gocio ni Ngai. Mogo ma Gikuyu ni mere ugo wa mbugu kuragura no ruithia mwandurume mwanake agathurwo muruithia maguthuria ihe ikana taguka gutire kiki agiro ni guikara Kenya gitari kiru kuri maciaragwo mari arugia mithembe otagita. Uyu ti murogi ni ithe witu uria warathitwo ni agacoka ari muru wa mundu na urathi wake niguo uyu aranirira thi yothe. Mugikuyu o wothe agiciarwo akoragwo na ugo thiini wake na nikio mundu o wothe etagwo nyamugo na angikorwo thiini wa ndira cianyu ni kwari mundu mugo ukorwo nawe ni utherukagwo ni ugo na ukaukana na njira mwanya. Mundu ni ahitukagira morito maingi ta uimbo wa ciega imwe cia mwiri kana kuguruka na gikugio ni higo o nginya ugakunurwo ugo waku. Ukwamba uguruke wona ugo yari nigetha ukiunjethe arega kunjetha mutumia uyu niari gwetha ngori muthuri kwa aku muthuri wakwa uguire niki ngikwire thio murera wana wakirewo ri ukegura mbugu ciaku kaguo ndagura mbugu ciaku kaguo ri orothire tukoha thavari nginya itura-ini ria Kiamara gicigo-ini kia ubunge gia Kangema Murang'a gucerera Maina wa Karanja uria uikaine ta Maina wa Magoto kana kwaguka. Ni mujiro wa bari ya muga ukoretwo ari kioni wa ruriri rwa Gikuyu kwa makiria ma miaka 70. Muthuri wa miaka 101 na uria wirikanaga niwe githuki kiria kiaineirwo ni mutigaire John D. Matthew uria waugite kwari urathi miaka-ini ya tene ati Kiamara ni gugakunuka githuki na ni gikaria ta mundu. Bica iria iratutunga gwake thome ni marangi maria mari kihingo-ini o gwata nyumba ciothe iria ciri guku awa agitutariria gitumi. Ndigwa marandi Mugikuyu na githaka giake na utheri wake wonania andu Mugiku no ndikauma hau nginya iciariro ringi. Na mbere ya kwaraniria na guka tukerwo twithagathage amu kwa mundu mugo gutitonyagwo oro uguo na mamwe ma gwithagathaga wakorwo uri mundu wanja ni ukorwo utari na igongona o riothe ndugakorwo na rangi ndwara kana miromo ona kana njuiri njogothanie. No ti ya mutwe wakwa ati ukaujoya akiri unyitithagia akiri ciakwa ikome na yakwirutikagira tweke uguo ya kora njika uguo niki mubuto no wa murume tu wa mutumia otonaga ni thoni iyo muri arume ri rira mutumia kwa thurwari ri muhinde ri ni mugi muno tondu muhinde mutumia wake aina mubuto thiini mwiri wake acoka kira nguo ta ino yakwa egukinya guku maguru no muonire mubuto na muhuro no ndongona kinya wona mubuto acha niki tondu ni ari thoni mutumia wothe Ugikuyu athiage mbere ya arume kuinamirira uguo onaguo mwiri wakwa wigathite tondu ni thurwari ukuonania atia we ari mutumia na uri mundurume yona nyu arume mungijira kanyo mutaona ni thoni muhinde kiri uguo niki tondu ti wega. Riu ni ikereka ria mbere ria tabarira ya mundu mugo na urathi wake tuige kariko tucemanie o haha ceceni-ini ya Kameme TV muthigi wa ruriri muthenya wa rucio ngigutariria ikereka-ini ria keri nuyu witagwo Maina wa Magoto na uraguri wake. Nie mujiro dina kuga na no ndiratwikania kiriti na kwenjera unduire na thayu wakeigwa kamuhwa gunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndiki maguru
Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.